Nĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nanyuki kuria uthuthuria wa miiri yo ũgũtabanagio ũtongoretio nĩ mũthuthuria mũnene wa miiri wa thirikari Johnson Odur. Ngwĩciria agũthĩtwo mũtwe, arĩ na ndihangio mũtwe na thakame. Kamwana na kairĩtu marohetwo na mũkanda. Nyina wa Joyce Elizabeth Mauwa na andũ a nyũmba mekinyia na kuonio miiri yo. Maabithaa a uthuthuria na wakiri wa mũkuĩrwo mũnene onao mauma kuo. Na kuona miiri yo nĩ ranjĩtie kũbutha, uthuthuria ndũnauga nĩ rĩ moragirwo. Nĩ hinya mũno tondũ miiri nĩ yabuthĩte. Ũguo nĩ hinya kuga mũthenya ũrĩa makuire. Uthuthuria wa DNA no gũthiĩ na mbere nĩguo kũmenya nama kana miiri yo nĩ ya Joyce na ciana ciake cia mĩaka 10 na ũngĩ wa mĩaka 5. Na oho uthuthuria wa kana nĩ ciana icio nĩ ciahetwo ndawa mbere ya kũragwo nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere. Nĩ twĩkĩrĩire gwĩka uthuthuria nĩguo tũmenye kana nĩma nĩ ndawa maheirwo. Mũkuĩrwo mũnene arĩ o rumande na atanyĩtwo gũgacokio igoti-inĩ mweri 9 Dithemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Martin Munene.